Kiharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kimorori mwena wa Keno kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo thirikari ĩkoretwo ĩbangĩte gwaka ceceni ya ũkinyanĩria ya ICT, wabici ya mĩgũnda igoti hamwe na tabarĩra ingĩ itemi-inĩ rĩa gũkuhĩrĩria motungata kũrĩ mũingĩ. Ĩndĩ kumana na ũteti waki wa tabarĩra ici nĩ ũkoretwo ũgĩkururia na njĩra nene, mbeũ njĩthĩ rĩu makiumũrũka na kũhoya thirikari kwĩhĩka kwĩkinyanĩria, makiuga nĩcio ũguni mũnene makĩria kũrĩo. Either mheshimiwa ũrĩa wĩkuo nĩwe ũraka kana mheshimiwa ũrĩa woka nĩwe ũgaka kĩharo kĩnĩ ya office ya sub county. Tũiguane ũndũ ũcio na ICT hub kana Huduma Center igoti rĩtigũteithia andũ na kũu, rĩrateithia andũ amara na tauma opportunity ya andũ amaragwa maheo indo irĩkũ. Makĩaria na andĩki a mohoro mwena wa Thika, ayuthi aya maugĩte teknolojĩ nĩ ĩthundũrĩte mawĩra kĩhĩri nenda-inĩ marĩa matangĩhota kwĩgwatĩra kũngĩkinya waki wa ceceni ũndũ gũkinyanĩrio. Kwĩna academic writing ũkandĩkĩra thũngũ ũkona tũbeca twaku hau. Hena arĩa mena mabiacara, thikũ ici maũndũ maingĩ marekwo mĩtambo-inĩ, kwoguo ona gũkinyĩra customer aingĩ thikũ ici to nginya ũkorwo na nduka handũ ũigĩte, no ũkorwo nayo. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie ateti kwa gũkungio ũteti ũkinyanĩria-inĩ wa tabarĩra ici na kũhe thirikari kamweke nĩguo mahote gwĩkũra thĩna-inĩ. Mona maobici mau makwo, ayuthi aingĩ nĩ mekuona mawĩra. Thukuru twathi twathomithio IT, tithuothe tũngĩhota kũgũra makompiuta, tithuothe twĩna mbeca cia kũgũra data. Thirikari ĩkoretwo ĩkinyanĩria ceceni ici guothe bũrũri-inĩ, ĩrĩ na itanya rĩa gũtura mĩeke kũrĩ mbeũ njĩthĩ nenda-inĩ na kũnyihia namba ya makiri ma ayuthi arĩa maratangĩka na wagi wa mĩeke. Koguo nĩkĩo tũra-support ũhoro wa gwakĩrwo ICT hub thĩinĩ wa field ya Kimorori, na nĩ tondũ kĩwanja kĩu marauga kĩ hau nĩ wĩra wa county government gwaka kĩwanja. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbugua.